Akiruta ndũmĩrĩri yake ya mbere ta munini wa president kuri andĩki a mohoro nja wa ofici yake ya Harambee Annex gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, Kithure Kindiki augĩte atĩ nĩ ehandĩte wega gĩturwa-inĩ kĩu. Privilege of serving our country. Kindiki akiuga mũgaru na ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ kĩu nĩ ehotorete gũkinyanĩria ũrũmwe wa bũrũri, akĩrutithania wĩra na mũnene wake William Ruto na atongoria angĩ. I am humbled to be of service to this country as its deputy president and to formally take the reins to support and assist President William Ruto and the team he leads towards the realization of his vision to deliver the transformation of Kenya. Oho nĩ orĩtie Akenya kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩa bũrũri mũgacĩru, akiuga o mũndũ ena itemi rĩake. While it is true that formidable challenges confront us today, it is also true that we always find a way to surmount obstacles and protect our country and its people from the shocks of the modern world. Kithure Kindiki gũkĩrĩ ũguo nĩ agĩte gwĩtetera nĩ mĩario ĩrĩa arakuruhanio nayo ya kuga magoti nĩ magĩrĩire gwĩkĩrĩra ũritũ makĩria harĩ mĩtaratara ya gĩbũrũri igũrũ rĩa wendi wa mũingĩ, akiuga araragia ta mũrutwo wa watho. We can have a hierarchy of national interests. The general public interest on everything else and very basic and existential interest on which the survival of the nation rests. Kindiki ũrĩa ũtarĩirie mamwe ma marĩa aretĩĩra makĩria itĩĩna-inĩ rĩake ta minista wa ũgitĩri, augĩte nĩ gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria ciĩranĩro ciayo na kũnina mathĩna marĩa maragũmĩra Akenya arĩ hamwe na wagi wa mbeca kũrĩ thirikari cia matũũra. And I believe the short-term issue around disbursements should be tackled in a more sustainable manner so that we don't just release what is outstanding, but we find mechanisms of ensuring that we don't have similar delays in the days ahead. Handũ-inĩ ha NGŨRU TV, njĩtagwo Ken Macharia.